Nĩ njũragano ĩrĩ na kĩriga ĩrĩa ĩrokeire mũingĩ wa Marurui Roysambu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia ũrĩa kũrerĩkana nĩ wake hamwe na ciana ithatũ iria nĩ cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 na 13. Thutha ũcio mũndũrũme ũcio agethara. Na kĩrĩa tũrona nĩ atĩ ti gĩkuũ gĩa kawaida, tondũ matirarĩ arwaru, nĩ ũhoro wa gũkorwo nĩ mũndũ ũkĩte na njĩra ĩrĩa yothe atũmĩrĩte, kana nĩ kũmaita, kana nĩ kũmahe ndawa, kana nĩ gwĩka atĩa. Kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ ciana icio itirĩ ho na mamu wao, andũ mararuta maremathagĩra na andũ marahetwo mũtũrĩre nĩ Ngai. Baba wao nĩ agĩtharire, akĩmaita acoka ethara, no okay, maima mathaa-inĩ ma ũtukũ, koguo ona aikari a haha matinahota kũigua ũndũ ta ũcio kana njũragano ta ĩyo, matinamenya ĩkĩhanĩka, no nĩ agĩcokire agĩthara. Nĩ kĩũndũ gĩtigĩte bamĩrĩ na mũingĩ wa mwena ũyũ marĩ na kĩeha kĩnene makĩrigwo kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie mũndũrũme ũyũ gũtabania ngero ĩyo. Nĩ anti yakwa, nĩ ndaigua ũru mũno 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 makĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ mwĩyetheri na nĩ mũndũ hustler na nĩ gũchunga ciana ciake. Rĩu gĩtendo kĩrĩa gĩekĩka ũmũthĩ nĩ gĩtendo kĩmwe gĩatũma njigue ũru mũno, na ndona atĩ mũndũ arerutĩra kũrera ciana ciake na thĩna, mũndũ ũngĩ nake agoka agatake advantage. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ bamĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrora mũtũrĩre wao kana magaikara mũtũrĩre wao na njĩra hũthũ kana njĩra ĩrĩa mahotete gũikara nayo, na njuge nĩ andũ ona gũtuĩka hihi especially ũcio tũtigĩte, nĩ njũĩ ta mĩaka 10 na kĩndũ ũguo gwĩ kũndũ ahikĩte na agĩcoka itũra rĩrĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndingiuga ũhoro wa mũthuri fulani ũrĩa ingiuga atĩ nĩwe mũthuri wake, tondũ gũtirĩ ta ũrĩa andũ me itũra ugaga ũyũ nĩ ithe wa ng'ania, no mũgeithanie, no mũmwĩte handũ kana mũgaikara thĩ mũkarangia. Ndingiuga ũndũ wa mũthemba ũcio. Mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 2 na ũrĩa ararĩ o nyũmba ĩno ndanakorwo agĩtũngana na njũragano ĩyo, gũkĩrĩkana atĩ mwana ũyũ maciarĩte hamwe aya angĩ arĩa moragĩtwo marĩ a kũhika nao. Kĩmaramari gĩkĩ kĩũragire ciana ithatũ citarĩ ciake, ũrĩa kĩraciarĩte gĩtinamũraga kana kanini ka kĩndũ mĩaka 2, na gĩacoka gwĩthara kuma mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ithuĩ tũkĩroka gũkĩa aikari a gũkũ Marũrũ-inĩ o macokire kũmenya ũhoro ũcio, kana gaka kanini ko getire aikari a Mburoti, ma kera aikari a Mburoti atĩ mami ndeta mami na ndarokĩra. Rĩu aikari a gũkũ Mburoti nĩo mathire gwĩta mamu wao, magĩkora mamu wao na ciana nĩ matirĩ ho. Ũguo kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega ona hanini, tũgĩkĩciria na tũgĩkĩrora, tondũ tũtingĩona ũrĩa mũndũ wĩna meciria mega, na njuge tondũ no njuge ũguo ndĩ na ma, tiwe ũrerete ciana icio ciothe. Mĩĩrĩ ya ana aya nĩyoetwo nĩ maabitha a borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya akuo ya City Mortuary, gũkũ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gwethana na mũndũrũme ũcio ũrĩa wĩtharĩte. Nyũmba ĩno ĩngĩũrio nĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩtarĩria kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere hwaĩ wa ira, kũrĩa mũndũrũme ũyũ arakorirwo akĩũraga ciana ciake ithatũ oro ũndũ ũmwe na mũtumia wake, kũrĩa gwa kahinda gaka no arathiĩ na mbere na gwethwo nake nĩ maabitha a borithi kuona nĩ akoretwo agĩthara. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩrĩ mwena wa Marũrũi, marĩtwa makwa nĩ Mũirũrĩ John.